Friend, the House of Bishops, the House of Clergy, na deacons, na atongoria kanitha wa idi, andu agatundu aria maraheire kura itaragwa mwathani agocwo. Amen. Gwenda gucokeria Ngai ngatho na njuge uraheire kura no tanahe riu ni nie maitu. Uraheire no tanahe maitu riu ni nie. Riu twagicemanio akimenya maitu ni oka. Niko gicokeria Ngai ngatho muno ni gutuhe opportunity ino ya uka guhungurukia mutungatiri ona gutuika gikuta giki ni iria tuigua ta tukwenda kuria Ngai kiuria no Ngai ndenda kurio muno ciuria ta ici tondu ahota kuria muno gwitwo ugacokerio riu handu ha gwita uthii ugacokerio ri igano ni uria Ngai ekite. Tutikoretwo turaine na mutungatiri Muthungu no ni ndimuonaga na ngenda kwiyuria uria metaino na kiengei tondu nyona ta meguthi kuhanana. Riu ndire ndahota kumuria na ni athii itamuritie uria metaino no Ngai ni mwega. Ciugo ciakwa tondu wa mathaa mathiite muno ngwenda kugweta kuri mutumia wa mutungatiri Muthungu Waithira hau watigwo gutire cukuru thiagwo mundu athomithio gutuika mutumia wa ndigwa uguo watigwo niguo watigwo na ni ukuyiguira na ni ukuyonera maundu maingi. Ni kuri ario aithe witu na arume na itura riri mararigwo mundu uyu athio uguo atigirwo. Riu Waithira kiria ngukuhoya ni uhoe Ngai akuhe uru o ugitua gutuika mutumia wa ndigwa na iguru ria mothe aguteithie kumenyerera ciana icio agutigira nigetha muthenya umwe ikarugama ciuge mami witu agitigwo na agiturera uguo aturerire mami. Waithira twakuhoya watigwo nyumba ya Ngai tura kwa Ngai gutire hathara. Riria Elisha aninirwo nyama iria arehagirwo na mai maria arehagirwo gathima kahwa ni aiguire tathirwo ni hinya no mwathani akimutuma kuria guthi. Waithira gathima gaku ni kahwa undu uyu ni aroka na kamutu agoka na gakima riu ricuthagiriria ngiti ukona ndeguka no Ngai ucio wathie nake ni ariuka gukura na riu wako ni uroragwo ni Ngai iganwo ni Ngai. Arume uka gukuria kire uratigeirwo mathie kia ugi ndukamarume ndukamere uru no thie na ugi riu tuika kairiti koge Waithira tondu riu watigirwo Ngai. Ndeto ni tukwario na ithue nyingi tuwi na tutoi Waithira iganwo ni Ngai. Muthuri ucio tuhwa tuwa gutigira twatwana twatwi kwanja arume na ni ukienie mbegu ni oge bata wayo ya boys out. Oni weratumire majigwe ni ngwenda leo gitigike njuria ndu amekuria thina nginya rima ona riu mari obaratiga ahujia na fiune gukwaria ngimekuria marauga twetereire munene Ngai atunikiite kama tirabe ya kwe mathiko riu nikio ndirakiuga Ngai we mwatuteithie nigetha rucio rwito rwagirire na atumia twaria turarikanirire mbegu ino ni tukumiaririria. Bishop wa Ng'ombe kuri ihoya rimwe ngwenda uhoere atumia nikana ni muno tisete ne tuthikite arume ingi muno twina atumia ingi muno andigwa Bishop ni ndio atumia othe matigirwo ndaguthaitha please ariria arume ayo mere horo agwitagwo thaa ciothe magitikaga ori to gwitika ori tana gwitika atumia ni manogete ni gutigwo na to ni njui Bishop wa wenda Ngai hoera arume aitu metikire gutura muoyo mearie riria mena mathina metere kwiiturura nigetha tutige ingiuga thaa ici atumia ndigwa haha marugame toya iguo kwa atumia ndigwa aria othe matigitwo ni athuria mutumia wothe mutige ni muthuri wake guoko iguru guo ni murakimona ma amwahikia nini ukarigwo nginya ukumera atia. Bishop itikira tu tuhoere nigetha atumia magiture. Ngai Wamurathime na muturie na Waithira riu ndikuo ikirio nginya maitu atungatiri na kwa munyaka ndikirio mutumia abuana muthuri wakwa ni mutungatiri kanitha wa ICK metagwo mabuana tene riu murathakire mutungatiri koguo Waithira iria tuguteithania Ngai atuteithie tugiteithanie na Ngai Wamurathime agitutwarithie. Ni ndiretitwo function-ini iria hari kuo ni Kiengei na Kahangu na riu kiria manjitagia ningirehire thutha uyu ngineane gihote kumagara tondu na mami no arakenda kumagarania na family. Ngai Wamurathime na thengio muno andu agatundu ni kuhe kura hakuhe ciothe Ngai amwike wega. Ria rikwe ria kuririkana muturire wa Pastor Kimani na nitworirie maundu maingi wari muthenya muraihu muno na undu ria ingiuga ni ati nitutigitwo ni mundu wa bata muno. Andu aria macakaire Pastor mamucakaire
na nä ndirikanaga bwana Kamori, Pastor Kamori na pastor arä angä ta Pastor Ben nä kwarä na kä ha må no tondå nä maugire må ndå gwä two Muthungu ararä må ndå mwega må no. Nä twakä heirwo rå gano rwake nä å rä a twaranä te na kanitha å yå wa independent, na nä ndakoretwo ndamå menya na ngagä a kanya ga kwaranä ria nake. Koguo igue mwamå kä rä te ndå mä rä ri yakwa ya macakaya na tuge o ũguo twerwo atä rĩmwe no twende kũria Ngai kĩũria no rĩmwe twakiuga ekĩte kwenda gwake tondũ ithuothe twĩ magetha make na agĩũkĩte akoya igetha rĩake tũtingĩmũria kĩũria. Bishop, kũndũ gũkũ nĩ rita rĩa mbere gũcoka kuma gũthurwo, koguo no wega ũhe kanya njokerie andũ aya ngatho nĩ ũndũ wa gũthura na kũhe kanya ga kũmatungatĩra. Andũ aya othe ũrona haha marĩ othe nĩ mathurire na makĩnyonia wendo mũingĩ mũno, na nĩ ngũmũtũmĩkĩra o ta ũguo mwathurire hatarĩ gũthutũkania, tondũ itũra rĩrĩ nĩ ritũ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na right kana na haki ya gũtungatĩrwo e gũkũ. Na ũguo nĩguo ngwĩka tondũ ũguo nĩguo mũrathurire njĩke. Njoke ndĩmũcũnge mũhera nĩ ũndũ wa gũcererwo kidogo, kana gũtuĩka bwana Kururia nĩ mũramenya kũrĩ ona mambura na nĩ mũramenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuma na ithurano cigwĩkagwo. Ithurano icio nĩcio igũtua cira ũrĩa twĩnaguo kũrĩa mbunge wa majority. Koguo o mũndũ auma na itemi rĩake rĩa kũnyitĩrĩra. Nĩ mũramenya kwĩna mĩena ĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ mũramenya twĩna andũ 159 na 162. Tũtigĩtie itĩ ithatũ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũihũrĩria majority mwena na mwena ũyũ ũngĩ. Koguo nĩkĩo nyambire gũthiĩ bata ũcio, na ona mũndũ gwĩtwo Kururia na akiuma kũrĩa Mombatha nĩ ũndũ wa ithurano icio ciĩ kũu. Koguo tafadhali mwĩtĩkĩre apologies ciakwa na cia Kururia na cia ambunge acio ũngĩ, ona mũndũ gwĩtwo Moses Kuria mwamũkĩre apologies ciake kũrĩa Mombatha nĩ ũtongoretie timu ĩyo ĩ kũu. Njoke ngwete kaũndũ kamwe tondũ rĩu maũndũ makĩrĩ o gũkũ. Thibitarĩ ĩno ĩ haha nĩ njũĩ nĩ mũramenya ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũtindĩka, na ndĩ na ndũmĩrĩri kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo gavana nĩtũkũnyitanĩra nake. Nĩ njũĩ nĩ mũramenya kwĩna tũ-issue ũguo kidogo twa ndawa twa motungata nĩtũkũnyorokia nĩgetha andũ aitũ nĩ ndĩramenya mũrĩ ahinyĩrĩrie nĩ ũgima wa mwĩrĩ, na rĩrĩa mwathiĩ thibitarĩ nĩ njũĩ nĩ mũrahinyĩrĩrĩka. Mũtũhe na mũtũkirĩrĩrie mweri ũyũ nĩgetha tũkorwo twehĩtithio tuoe hatamu za uongozi nĩgetha tũke tũhingie maũndũ marĩa tũtigĩtie haha. Ka mũico mũtũhoere mũno Bishop, nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte maũndũ kana ũhotomu wa ũgitĩri ũrĩa wĩ kũndũ gũkũ. Nĩ njũĩ nĩ mũiguĩte kũrĩa kwa ndege kwĩna mũtumia tũgathika wa kana tũkamũthika kũrĩa Ndarugũ ũroragirwo harĩa ha ndege. He mũtumia ũrarĩ gũkũ thibitarĩ ira ũratemangirwo harĩa Mũrĩmo. Nĩ twagĩte na ũgitĩri, he watchman ũrahũrirwo harĩa o hau ha ndege aroragwo o kahinda ka mweri ũyũ. Na nĩ ngwenda gũtũma ndũmĩrĩri kwĩ mũndũ gwĩtwo Kamande, chairman wa kamiti ya ũgitĩri gũkũ Gatũndũ. Siasa nĩ irathirire na hĩndĩ ya gũthaka siasa na gĩtĩ kĩu nĩ kĩrathirire. Hiyo wakati imeisha. Please serve the people of Gatũndũ. We are telling you and now not begging anymore. We are tired. Please stop engaging in politics and do what you're supposed to do. The civil servants, as we have put it in this country, shall now go back to their work. Stop engaging in politics. Leave politics to politicians. We do not have any other mandate other than politics. So leave it to us. You do your work. Gũtirĩ kũgĩtuĩka andũ magoka makoraga mũndũ magacoka magakorwo magĩthiũrũrũka gũkũ magacoka itũra rĩu makoraga mũndũ rĩngĩ. Na twĩna kamĩtĩ ĩikaraga ĩtongoretio nĩ DCC na ĩna OCPD na ĩna DCIO na ĩna OCS na ĩna deputy OCS na andũ no gũkua marakua. Tũtigwĩtĩkĩra ũguo, and we are asking you, please take your job seriously or else we'll have no option than to let you go. Asanteni sana na Mungu awabariki. Ngĩrĩkia no nyende gwĩta mũndũ gwĩtwo mũmbunge wa kũrĩa Gatũndũ North, Bwana Kururia, okay, na akĩamũgeithie. Karibu sana Bwana Kururia. Mũgathia Bishop wakwa, Bishop akwa othe, Deacon pastors,
deacons, athuri atumia anake na airĩtu na ciana. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre ũcio Kururia. Njĩtagwo Elijah Njoroge Kururia, mũmbunge mwerũ wa Gatũndũ North nĩ haha mũrĩmo na former MCA wa Ruiru Town. Nĩmũcokerie ngatho na hoe mũhera wa mwanya nĩ gũcererwo. Nĩngũhoete apology kwĩ Bishop Kariki nĩ ndege kũndigĩte. Gũtigwo nĩ ndege no Kururia kweli? Kũu ti Kururia. No nake Ngai anjiguĩra tha mũndũ ũmwe atĩra ndarũria na ndoka. Njuge atĩrĩrĩ, pole sana handũ-inĩ hakwa niĩ mwene, family yakwa na Gatũndũ North. Pole sana gwĩ family, gwĩ kanitha witũ wa AIPCA na ona andũ a gũkũ Gatũndũ South nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũrata witũ Pastor Muthungu. Wamũkĩre ũguo kũhana, ũcio nĩ wendo wa Ngai. Ndigũkĩria hau nĩ ũndũ wa mathaa, no kuga nguga njĩre andũ akwa Gatũndũ North arĩa me gũkũ, nĩ njũĩ mwĩkuo tondũ nĩ njũĩ pastor nĩ aratungataga kũrĩa Kanjukũ. Ndĩmwĩre atĩ ndirĩ ndĩrehĩtithio, twatigia hanini twĩhĩtithio nĩgetha twambĩrĩrie wĩra wa mbere ũgũkorwo wĩ kũgũithia mbei ya mũtu kana atĩa, na tũgũithie mbei ya maguta nĩgetha andũ mahote gũikara na thayũ. Kũu nĩkuo Kururia? Nĩ mwaigua nĩ kuma na ithurano cia Kenya Kwanza na cia Azimio. Niĩ ndĩraugire niĩ ndĩrathurirwo nĩ andũ ndĩ independent candidate na thomaga kanitha wa kĩ. Nĩ niĩ mũndũ wa mbere wa kanitha ũyũ kũingĩra mbunge agatuĩka mũmbunge na kũu nĩkuo Kururia. Nĩ hega. Rĩu niĩ ndagĩte mwena wa Azimio na mwena wa Kenya Kwanza nyone nĩ amena ndiru njega thiĩ mwena ũcio tondũ kũu nĩguo kĩ. No thaa ici ndĩraugire andũ a gwitũ marathurire William Samuel Ruto. Nĩguo kana tiguo? Ndĩrauga nĩwe ngũrũmĩrĩra tondũ nĩwe wĩna certificate ũmũthĩ. Twĩ hamwe. Yahĩtie kanjwo nĩ Supreme Court ĩrwo nĩ Azimio, ndũge Azimio tondũ andũ akwa no nginya maikare thĩinĩ wa thirikari. Kũu ithe tiguo Kururia? Andũ akwa no nginya maikare mwena wa kĩ? Wa thirikari. Nĩ tiguo? Mũtikwenda Azimio? Mũrenda kĩ? UDA. Rĩu nĩ igoti rĩratua ti inyuĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Maũndũ ma gwitũ ithuĩ nĩ tũkarĩrĩria gwitũ na njokerie ngatho mũndũ wothe waumĩrie na kura kũrĩa Gatũndũ North na arĩa othe marahoyagĩra na arĩa othe maranyendagĩra wega. Ngai wa muoyo amarathime, na arĩa mataranyendagĩra wega onao marathimwo. Ngai wa muoyo amũrathime. Asanteni sana. Bwana Kururia wathiĩ kũrĩa ũcio Kururia marũragia, ũngĩkĩigua mauga nĩ kauna kiugo ũmenye nĩ Kagombe. Kana wĩigue nĩ karĩa nyeki nĩ Kagombe. Asanteni sana, Mungu awabariki.